ndikana ajohiega mathanahirwo na matha wakagoini kana kindu ta kiu uguo ndioi mori oire ri mori njega amwira matha nake akirira hau ndiye ri yako akombapa mudirega kumuigua handu Saikira kama no atura kwa ithira ita tukaria tukaunda tukoma pale. It's becoming a problem. Yes, ona koma pa thaisi ni kuria go survive. Akire guo. Nurare ni tho survive. Na no kuhuragira rwimbo ru na thuri wenzako. Nie. Ni ala mare tungumanio muthenya utuko na muthenya muririkane mwana okaga akunjite ngudi. Ahithete indo ciake hau. Na konjuria kio na gutikindu kena kio. Ta konjura kio na ni magokire ka konjete guo. Indo ciako ndungiciona. Titiala wone moko mane maitho ma mundu. Macio you cannot see them in spirit. Cannot just see the naked eyes. He is hiding. He is living in this world. Kwa nini wakujagi wakiwa wamepanua mikono hivi? Wanakujaga wamefunika ni mali yao bwana, wanakujaga naye. Kwa sababu wakitoka katika kule ndani wanatoka kama Mungu anawajua. Ndio yako wa moyo. Ona magatuika ki. Ngira twezi ate no kinyete ciana cia kwa wikinyete. Bado utagere kindu gya kuthino. Nike gya kuina kyo. Gutire. No you have nothing. You have nothing. No kana komenya ndore kindu ri gya kuba ithe wiri. Kiro ngikoro wina kyo no kiro ngiumba. Na gutire kindu ngiumba. Bati ndirobire mwana ucio ndiramambiri maitho ndironi ria kirikirwo ha iguru ona kana ngari ire ni ndirobire kana nona ihwa riria utiri ihwa ringi tari rire ni ndirobire thini wa thi that can only be yours. Yes, atiri kindu kingi mange mothe ri na reke nguteithie ngwire handu ha rwimbo ni ruteithagia thuri ingi muno na no mateithagia tondu after all stress iria nyingi ci thini wa muturire uyu ti maundu maku as a person asa ti maundu maku wita mundu kiumbe ati we asa ni maundu external they are not even internal. Ni maundu external macio mo marasukuma mundu makamusukuma up to the periphery ginya hali ogwo grieve-ini ni marasukuma mundu maundu matari maku no ungiamba gutikire kia kindu gitagwo health yaku ri mental na physically na psychologically wambe umitikire care before anything else. Umitikira care wanyita todo you will never give you what you don't have. Niguo ndidaga ngikwira nduri iko kahana kiria utari andu ri tago kunyanya thona ndiraiguire by the way akakaire ni gathi ko ithatu andu atano ni meitite ha rugongo ha 5 ano ngirora wega ni ukuona ni maundu external marasuko mundu agakinya hau ti kindu kingi by the way. Sometimes it's good first of all wambe witikire care we you as a person. You as a person wakiroke uria ati tondu ni riu ni thaa mugwanja cio tukuri ogwo niguo gwendete ati thaa mugwanja cio tuko ci ngorenja ogiwa ni no inuka thaa ithatu okora kindu gikuonekaga marieri ni akai aikondo no la thaa ithatu ndungikiona thaa mugwanja tondu riu urikuo matige utawacha hapo kwihurithanirie kwanja ni kuria thuri nginya matariaga they don't eat hawakulangi bwana uko na mundu cia nginya time ya kuria ndari time ya guikara thi na atua kuria ari 77 ati mugate na soda na ndo jucoka ko murega atiri ni ndathie thibitari akaciathire cia ikorokire na ngekorogo i one touch ahutio ahutagia kurite gukura gucoka ni wendo by the way na turetungumania na watikata ati mwena nyina ngari mutikinyitha kanyamu kanyu mwendie mwikenie ri uracoka waringa thi we kuringa thi uguo kiringa thi uguo hatiri undu ungi ni njerageta kuonania by the way ciana baba wakuite maratindikire mamu wao nginya mamu wao arakua we mwene arakua narikia gukua guo hatirari undu ungi ni kugayana kiria giothe giku ti kugayana ni kwendia makagana cie mbia ni kugayana mundu aramate kiria magayana ni kugayana ni kwega tondu uri guku ndugithiete kundu ri ni uri raga indo ciaku nitiguo no ru imagine kangundu kaku kaharia ngaha ukaigua gaciana ciaku warika matindika your wife nginya onake atonya irima makirikia gutonya irima within a period of 2 years hatire trace ingioneka ya kindu we wari nakio hatire aide wanga orero goteri wa Mombatha ukarega ogero o thiko igere tu ikoroga Mombatha goteri wa na humidity ni guguteithia muno
Othie kule hara iria-ini ndagĩtarĩ marakwĩra. wĩhake mũthako ũcio. Ndagĩtarĩ marakwĩra. Mokorwo no gũtinda harĩa tigoni heho-inĩ. Tinda hau tigoni heho-inĩ. Tondũ ngĩenda waikũrũka ngiri icio 10 ũkũhũthĩra gũthiĩ Mambatha. Atirĩrĩ, niĩ hagĩkinyĩra handũ itakĩnengeraga mwarimũ mbia ciothe. Kũrĩha school fees. Yake ndĩrarĩha yothe yake. Niĩ ndimanengeraga mbia ciothe niĩ. Ndimanengeraga in installments. Ndũngĩmenyaga gũgĩikara rũciũ. Ũngĩthonga na balance. Magatigwo magĩbanga na kũu. Ũrendinĩra ũgatinda gũkũ wĩ mũrakaru. Wona njũkĩte gũkũ ndĩ mũrakaru. Ĩkanje ngĩenda kĩ? Atĩ mwarimũ nĩekwandĩkĩire nĩekũtũmanĩire wĩna balance. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Karĩ ũndũ mũnene ũrĩ kwagĩka na ndakũndehera mwana wakwe tũcunjĩ. Inũka. Nake ũkamwĩra inũke hatirĩ thĩna we ikara hau. Ikara hau. Kana ngamwethera 2,000 nganengera nyina makahenie mwarimũ. Agũthikĩrĩria icio ingĩ nĩikuoneka. Yes. Na rĩu ũrĩtinda tu ũtitikanĩte na maũndũ magakwe stress. Atĩ thata ici ũrenda gwetha bithi ĩyothe igana kwa igana. Ndũgakorwo ona ndururu ũtiganĩtie nayo ya mwarimũ. Tiguo na mwana ndarathoma mũthenya ũcio ũmwe tu na mbia icio. Aca nĩtwetagĩrĩra midterm. Agoka na karatathi. Nĩ gakĩrĩa fees balance. Ka balance. Yes. Ũkerwo ndakanatindi agĩcoka thutha wa midterm. No inyuĩ mũrĩrĩaga school fees ngamwaga bypass. Nĩ mũkaigua ndĩrĩ o kũu. Na ciana ciaku irĩ thukuru citũ irĩ thukuru. Maragĩthoma. Wewe bypass ithuĩ tũkainũka. Ndani mshalipa. Ndani nyumbani. Watũthiga kũu na anake. Ukina rwĩmbo rũrĩa rũrĩa rwĩtagwo ndũ. Gũkena. Enjoy. Yes. Mũtũrĩre ũrenda kwĩbanga na ningĩ kĩndũ kĩa mbere wambe wĩcirie we mwene we. Yes. Wambe wĩcirie we. Tondũ let me tell you, ihinda rĩrĩ tũrĩ by the way na ndigũkũhitha. Kĩndũ gĩtagwo depression kana stress which leads to depression. Yes. Mũriganĩtie nayo ũguo. Ĩkoragwo yetereire werereke ohani. Werereke kidogo tu. Boda yaku nĩ karũrigi. Kataroneka. Yetereire werereke ũguo kidogo tu. Yes. Mũtonyanwo. Na mwatonyanwo na kĩndũ gĩtagwo stress. Mwambĩrĩrie gũtwarana ũũ. Nĩ kama ĩgũtwarĩte bũrũri wĩtagwo depression. Yes. Tũkarigagwo nĩkĩ? Nĩkĩ tũrahũrire gatũhiga nganaha. Na ti tũhiga ũrahũrire wendaga kũhũra we tũhiga. We no tũhiga ũrarĩ na bata na tu. Tũtwathĩka road. Tũragogeraga hau. O mũthenya. Yes. Ho tũragogeraga. Na ndũnaku. Ũrahũrire kaiga ngari ĩraima mwaki. Ũrahĩra thĩinĩ. Ũcirĩtio magũrũ. We mũguo, your dad, kaput gone. That's what you wanted. Yes. Nĩ ũndũ wa nĩ stress na depression. Tondũ wa maũndũ marĩa external marakũhihinya gũkũhihinya. Yes. Nĩ makũhihinyire. Aba wĩtĩkĩre kĩa we mwene. Waigua by the way ta rĩu let me tell you. To nginya ona kũu ciana icio ithomagĩra ithomere kũu. Aca. Te ũtindĩke tondũ nĩ nyina wa ciana. Atĩ ciana ciake no ithomere academy na. Ithomere academy fulani. Tondũ ciangania nĩ kũithomagĩra. Ici matware primary cia public. Yes. Maima primary cia public kũngĩhoteka rĩ. Matware kĩrĩa matware ciĩtagwo atĩa primary secondary cia public. Kuma hau matware TVET. Yes. Arute wĩra na moko make. Na kana marathomithia ĩtagwo atĩa na kĩrĩa. Na ithomagwo GSE akana GCE. Akana marathomithia icio magoka kwandĩkwo nĩ aku. Maya andũ a moko. Maya ndũrĩte thĩna mũno. Andũ mariuga wĩ mũrathime. Athomire athiĩ public athiĩ TVET. Eka gĩkothi kĩmwe kĩega kĩa moko kĩa engineering. Mũtumia aragũtindĩka na wewe wageria kwĩbanga ndũrahota kwĩbanga. Atĩ o icokia rĩa thukuru rĩa ciana thukuru no nginya wendie ng'ombe igĩrĩ. O icokia rĩa ciana thukuru no nginya wendie mbũri inya. O icokia rĩa ciana thukuru no nginya ũthiĩ ũgakombe. Na kwena primary cia public irarĩ ciringi 100. Ona nĩ ũgũcemania ngĩmatwaranie kwanja niko kwanja kũu nĩ ũkwega mũno kũu tondũ mwaragia na mwarimũ Gĩkũyũ.
na nĩ hau area kĩrĩ hau nĩ hau tondũ magũrũ ndũrarĩ ũkoma pa nĩguo maica magũtindĩkire nĩguo teng'eririo angarenda mbeca ciake na maũndũ macio nĩ external. I'm telling you they are external. Yes. Macio nĩmo macokaga magoka gũthũkia internal yaku. Yes. Koguo ũngĩhota kwamba kwĩrigicĩria nĩgetha ona mahũra maya ũrahũrwo ma external moka magakora hena rũthingo rĩngoragwo wĩ mũndũ happy na nĩ mũndũ ũrahota kwĩbanga. Yes. Twakorwo ũrarĩha rũni rwa thukuru rwa kuma Januari nginya Januari. Tarĩu he kaũndũ rĩngĩ nyona andũ no korwo rĩngĩ na tũbia twa mũndũ. Let's say for example nĩ mũraruta biacara na biacara ĩrĩa ũraruta rĩngĩ ona ũrĩa ũtindĩkanaga nao mũno rĩngĩ nĩ nyina wa Wangari gĩtiguo wakoraga nĩ ũroire tũbia kana hena tũbia twa mũndũ kana indo cia mũndũ na ndwĩkĩte atĩa ndũmũrĩhĩte ũigue nyina wa Wangari agĩgũkĩria ũtukũ Wangari babe ebu imagine sijalala niyo pesa ya Kamau inanisumbua kichwa. Turudia kesho. Huyu mtu amenipigia mpaka simu yangu karibu izime leo. Ameshinda tu akinipigia. Si umsort. Wacha nitamsort asubuhi first thing in the morning. Amusoti wĩnake. Kukoba. Atari ukamwira my wife nĩ kwendete koma. Tigana maũndũ ma kama ndongera nake reke mwĩra kahũrĩra arĩni mwĩra kahũrĩra arĩni unaepuka ngori tondũ mũgũkĩra mũikarĩre gĩtanda mwambĩrĩrie kũrania mũgũikarĩra na gũtirĩ solution inyueri reke kwĩrage atĩrĩ unajua nilikwambia mambo ya pesa ya Kamau kalala ukamũria atĩrĩrĩ ingĩragire atĩ ũtukũ ndondira mbia rĩ ingĩrarutire mbia kũ ithe rĩu ndĩ fresh rĩu njĩra akũhũrĩra mwĩre ahũrĩre mwambia nipigie yes agakũhũrĩra ukamũria atĩrĩrĩ akagoria atĩrĩrĩ Kamau ũndũ wa mbere ũrega kũhũrĩra ũkahũrĩra mũtumia wakwa nĩkĩ rĩu ndĩrakĩhũrĩire niĩ ngĩkũhũrĩra maita merĩ kĩona ndũnanjoera thimũ na tondũ aramũhũrĩire manana tarĩ kĩana kĩa special ũkamwataka wa mbere akenda gũkũrera indo twakwa atĩa rĩ ũkamwĩra we botige we ngwenda kwamba kũria na biacara icio mũraruta na my wife ti biacara njega by the way hũrĩra arĩnia mwanaume pigia mwanaume ũrahũrĩra mũtumia wakwa kũmũnegenia nĩ ũndũ wa kĩrĩ for what nĩwe wanekerire mbia biacara na githĩ tito nake I'm the head of my family call me na by the way wambe ũtigane na ũhoro wa mbia icio nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka ndũkanengerie rĩngĩ ũkambe gũtinda we wacha ona ndingĩhũrĩra mũkaguo basi wamũthondeka wamũgwa mbere wiki igĩrĩ ndangĩkũndegendia ndangĩkũhũrĩra wambe wethe indo utafutia that is looking for your own peace. Yes tona kũrĩa andũ arandũrie wakora thaka no nginya wambe we mwenyewe weherothi yaku ĩna bata mũno atarũ nyonire ona Ũganda gatagatĩ ka andũ ndio nyonire nĩ andũ 10 anga nĩ andũ 10 atatũ matirĩ na mĩtwe mĩega anga nĩ Ũganda nyonire gũkũ gwatuĩkĩte nĩ atatũ ũmwe nĩguo Kenya harĩ andũ atatũ ũmwe nĩwe wĩ sawa ũngĩmenya njaka nĩwe na gatagatĩ ka mũkũrandũri na mũtumia waku nawe ũngĩmenya njaka nĩwe tena mũtũ mwega no nginya we mwene we umenye kudilu na tumaundu here and there twaku ukari ukoma pa nginya ati health wise we sawa si unaona mental uko sawa physical we sawa ni like balance diet wega ukari ukoma pa kama uthia na stress izingi anga mwarimu wa gandu agaciathire cia ikurukiria angaki anyita ukiri andu magome hatari reke ngwire muthuri andu nĩ hatari urwaragia mundu no kamũtwara thibitari cia goro ni ampeleka huko athi ugathomagĩrwo mbiro wa mĩro andu ecuragio hau mathibitari macio wĩragwo ũthiĩ ũkarore o mũthenya ĩkinyĩte kĩ ũkarora ũkona mũthenya wa mbere oka 60 wa kerĩ oka 117 one wa gatatũ nĩ agũtha merĩ ũkamane 20 ũkamane 20
Na wathi warora murwaru waku ndara improve. Kama ni mirongo eno. Mirongo iri. Yes, life continues. Yes. Na hali kiko manegera 20. Ukaharuka bypass na 3. Ndona manegera ciothe. Asa. Haruka bypass na cigana? 3. Na 3. Wathi wakena uria uyu ubataire gukena. Ende kiuraiga na hindi etagwo wa kiria Jerry wa kana etagwo ate? Wanjiru waya. Wanjiru. Akiuga ni kwanyitanire. Wewe huko kia moko iguru. Oiga ni kwanyitanire nima. Kwanyitanire. Konyitanu. Na ira mugojo. To insult someone. Yes. And he used very heavy and obnoxious. Yes. And shameful wordings. Yes. To describe the man that or the person that he was trying to insult. Yes, and he did. Yes. And wakinya ni gwetha mundu uria arikia gwika ati ndu kwi mundu andika message mbere agacoka getha uria gutumagira. Atumire OCS. Eto namba OCS edemwe. Na leo yathie ni yathie. Ni yathie. Oro thia gucanjiritwa. Alafu le the guy was tipsy in the house. Yes. Ona mundu akoragwo ati akinyuithia hau ati tumanduthu hau. Turia ruinukite na tuo. Mundu enda kuruma. Na ngandika ciugo ndito muno. Iria ndito we iko cie ndito we. Yes. Ndio wewe ndo ciugo iria ndito. Icio akiandika agicoka gwikinya ni gwa gwetha nwe gutumagira. Gwicira na tumagira mariganitie na mundu ucio gwetagwo OCS akija kuga OCS. Na agiciria ne gatia. Ni amutumira. Na ni amuruma uria ngoro yake na iganira. Na horo gikatia. Ugithira. Agieterera acokerio. Na ndegucokia nake ri tondu no tucoitwa ngeranyua anyua komirio ugiti-ini. Agiciri horo nwe gatia. No wathira. Rucini gwake ari. Kindu mathaa ma thaa 2 ri. Agigwa kwa guthaguthwo. Ni murango. Aturangirwo tene. Na kiria na thimu noneka hari ari. Yes. No kugirwo agirirwo rucini. Ta imagine mundu ucio agika convince ati bwana OCS we tu enderenda gutumira message iyo. No menya OCS na ngionetie station yothe ararumirwo heka muruma kala murumire utuku. And I imagine OCS onetie koburo. Erete koburo kamuro akarikanu mire. Magitigana ri. Magitigana ri getha marikanie. Ari to ngiri 710. Ari to matire kurio nyingi ucio. Ari to 710 magitigana. Yes. Tone gwithagia kaigwithia OCS akamwira ehe. Tiwe. Afande cio wewe. Ni kuacha ni kuonyesha mtu ndikuwa nataka kutumia. Na akamuria atiriri. Uyu urarumaga ciugo cia muthemba uyu ri. Ni mundu ni nyamu yes kana ni saitani we mwene tondu ona no korwo ona tini ndi sawa tini ri angirokira na message iyo ogukuri ogu twa kunyita no gutungira akugirire uri ni mundu ina rwake yes uria wari intended kurumwo ri gweciria mathaa macio message yandikagwo ri na ngeri maru-ini akihoya akira mwathani Ngai ngitira kuma na thu ciakwa ciurunjire njira mugwanja ijo kana njira imwe ciurunjire njira mugwanja yes let me tell you there are things which are dangerous. Yes. Ndirakwira reke nguteithie ngwire rucini. Kwaringarigwo murango gwo tondu ari na kanyatha. Kanyatha o ari nako. No kwathire nako. Na taritari. Ni cia rugamire nacio mbere ya bwana OCS. Yes. Akirugama hau. Na ke bwana OCS arugama kindu kia mbere ri. Ni thimu. Mkubwa. Uko kwa ofisi? Yule kijana hata tu ako hapa. Tumempata. Ni nini shida yake? Ukaigua atiriri. Hebu tuende kwa ile ofisi ya OCS ya OCPD. Yes, ukaigua atiriri OCPD ikatiriri. Ndio ile kijana iko na matusi kali namna hiyo. Kwa nini unatusi afande? Unatusi mkubwa kwa nini? Nilikuwa nasema afande, nilikuwa nasema si yeye, nilikuwa naandikia hiyo message. Nilifinya kimakosa, hata sikujua mimi. Wamenipata tu nimetulia kwangu kwa nyumba nimelala. Ulitoa namba yako wapi? Kuna wakati tu ile unakuaga na namba ya OCS ndio kitu ikitokea umpigie simu mwambie. Mkubwa ndio wamezoea kutusi ma OCS huku. Ndio wamezoea.
Na ndwithikagire. Ngwire me hamwe. Ungihitirio mo wao mucoke makome hamwe. Ngwire. Othia kikangoni. Nĩ kwamba gũikio thĩinĩ. Hau. Yes. Mbere na ambe arute mawĩra make. Wĩ thĩinĩ rĩu wĩ cero. Yes. Weka hii mtu ndani. Hii wacha ikae huko. Agacoka gwĩcia ũcio cia gĩkira. Gĩkira ngĩona atĩrĩ na kamũndũ gaka rĩ by the way rĩ. Gatinjũĩ. Na nĩ mapio na nĩ mateka. Niĩ gũtirĩ handũ kagĩko gĩtũmi kagĩko kakĩnumĩra. Na ciugo icio karanumaga rĩ. Ai. Ona ndigwĩcia na ndakĩnjũĩ arakĩnumĩra kĩ. Wanyita. Yes. Ngĩmwĩta rĩngĩ. Rĩngĩ ndo mathaa-inĩ make rĩa mathaa mũgwanja. Ngĩmwĩra we ndio uko na tabia ya kutusi watu. Na tulisema ulikuwa unataka kutusi nani? Kuna mzee alikataa na pesa yangu na akaniambia nifanye kile kitu nitafanya. Ndiye sasa nilikaa hivi nikakuliwa na shida mingi sana. Nikakumbuka ndiye nilikuwa naandikia hiyo message. Sasa kumtusi pesa ingekuja. Kwa hivyo pesa matusi ingefika, pesa nayo ingia kwako. Nilikuwa na machungu sana usesa. Unajua mtu akiwa na machungu hakuna kitu hawezi sema. Ngekuire. Ukisema kako usagirwo kinya cucu wanyu. Cucu wanyu ria sagite. Ate nege no thiaka. Genothi akoruma munene wa thigari. Riu kai ethe-ini. Maletia 70,000 na icio nakete 27. Ndekere na igiri. No njaga jojo tuikirie ni igututaithia andu. Ugacangithia. Nĩ mũndũ wĩna rwake. Na hĩndĩ ĩyo by the way ũrakomire. We ũĩ atĩrĩrĩ. Mission accomplished. Ũcio mũndũ irumi ũrĩa ũramũigĩrĩ. Na nĩ kwĩ andũ by the way andĩkia irumi. Yani ona ũndũ ũriga gũkaa nĩ gũthomera kana nĩ kothi. Yes. Kana ndiũĩ. Ta imagine mũndũ akwĩrĩte atĩ ũgakua wĩinie ta rũhuhu. Agĩjĩga kona makiruma na gũkoma kĩtara mũkonyo wa kĩroboto. Nĩwe huhu ũrĩa kuaga. Ũthire huhu ĩkuaga ĩrũngie. Ĩkuaga cini. Kana mũndũ agwĩte mũkonyo ũcio ũraiga. Wa kĩroboto. Irumi ta icio. Arandĩka ũna akandĩka by the way. Ona ũtangĩkĩhota gũthoma irumi icio rĩkie. Tondũ nginya imwe nĩ ũkũrigwo nĩ ndũĩ ya gwĩta. Andĩka wega. Aikarĩte thĩ agĩcompose. Irumi agũtũmĩre. Na kuciuma kanua gũthothoka. Yes. Ona ndũrigagwo kaĩ creativity ya irumi mũndũ ũcio amĩruta kũ. Akandĩka wega akĩnyuithia hau tũngirubĩci twake tũmanuthu hau. Tondũ he mũndũ wĩna gathirĩ amũrutĩire wĩra na mũndũ ũcio aramwĩrire ndagacoka kũmũhũrĩra thimũ. Kana mũndũ ũramũbutithirie handũ. Nĩ tũcireci tũkaga twa mũthemba. Kana ararũgio mũhiki. Na nĩahikanĩtie. Tũmaũndũ twa mũthemba rĩu tocio. Ũguo we kana kabiacara mũndũ ũragũthiĩra. Kana mũndũ ũragiririe wone gavana. Mũndũ ũragũthiĩ kamwaki. Ndũĩ irumi icio nĩ irumanagwo biũ. Ũkonaga hau chance ĩyo ĩrarĩ yaku. Na nĩaragũthiĩ ngire mwaki. Na ũkamenya nĩakũinamia. Ndaikara thĩ ũmũruma ũhokwo nĩ nguo. Ũmũthĩ akũrara oĩ nĩ mũkonyo wa kĩroboto. Ũmũthĩ. Njĩta atĩ acio mũndũ akandĩka akambĩrĩria kwandĩka irumi arandĩka hau akũrumĩte athiĩ gũtũma nake Ngai waku tondũ nĩ Ngai wa Danieli rĩ akanyita irumi icio ciatuĩka diverted to the OCS igathiĩ kwĩ watho guo mwene ikarandi hau na no OCS maita maingĩ nĩ maroraga mũno thimũ yake nĩ hinya mũno erĩre kana ĩkĩre message yake korona kana nĩ thaa kenda cio ũtukũ nĩ makona nyamũ ĩciragwo ngandũ ĩkoro ĩyo nĩ icio no nginya arore akahingũria maitho ũguo tondũ rĩngĩ aũrĩrĩ akaigua nĩ message ĩyo yaingĩra akona nĩ namba ataramenya akarutia haha igũrũ akona mũkonyo wa kĩroboto akamba kũmĩhinga agatigana nayo agatigana nayo angĩakorwo ningĩ nĩ aragũthĩte igĩrĩ ciake rũcinĩ rĩ ena matorotoro rũcinĩ akĩnyua cai rĩ aigĩrwo cai harĩa metha-inĩ na we manyuaga tene rĩ aigĩrwo cai harĩa metha-inĩ nĩ mũtumia wake rĩ akahingũra ũkaiguĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ niĩ kaĩ na ndĩ toro ndaire ngĩrumwo mĩciĩ maragia Gĩkũyũ gũkũ nja nĩkuo matũrehagĩra iũndũ mĩciĩ maragia Gĩkũyũ agekĩra mũtumia wake niĩ ndaire ngĩrumwo kamũria no na ndiramenya nũ ũyũ tondũ ona namba ndicĩbĩte no reke tareke o rĩu akoya thimũ halo afande uko kwa ofisi hebu nikutumia namba iko hapa utrack nyumba rĩu
wacha nikupatie namba iko hapa utrack. Alikuwa anakula kwa DCI. Alikuwa anaenda. Kereo kou. Karo iro. Yes. Eta kou. Yoko. DCI na githaitirio. Yoko. Atomana. Ukaigua urirwe rwa atiriri. Iko Zimmerman. Yes. Lakini hata ni mahali tunajua. Mahali iko Yes. Unaona hiyo area ya base hapo? Coordinates inaonesha area ya base. Iko hapo area ya base. Sendeni mtafute hiyo ni nani huyo? Nileteni hiyo mtu. Ndio wale wa CS. Na radi na ma constable. Na magovu. Kala mundu na translate pio. Akaigua atiri, ngoja, umesema ni Zimmerman? Ngoja kidogo. Yes. Kwa thimu. Ya uri ari nake riu. Akoragwo eteketie riu. Ucio no nginya wira weke atia? Oruteke. Ukaigua, avande. Ushafika? Okay. Hata hujafika Pangani. Safi. Si upigie akina Kimeli na akina nani Dongo. Wanaelekea hapo nini? Wanaelekea hapo Zimmerman. Mshikane muende, kuna kazi inafanywa hapo. Sahi. Pigia Dongo sahi, mpigie. Anafanya kazi mzuri. Anafanya kazi mzuri. Kazi mzuri ule yako na vesti. Ndio kazi mzuri. Kama nyanikire. Ona maikoro rogo wiki karinde. No moke na civilian. Sasa nauliza, mnanishika sasa, mimi ni makosa yangu ni gani? Wewe ni mkubwa anakutaka wewe. Sasa mimi ngaacha nayo. Sasa mimi unajua, afadhali mniambie shida yangu, makosa yangu ni gani? Sasa mimi nimeshikwa na kabiri ya kuhorera andu wao. Nianyitwo. Na magakira. Thigari igakira riu kuma hau. Makiaragia nawe. Kazi twali thoko usie. Na wira wengu ukaigua ati ndio ile kijana, kwani hata imekona namna gani? Na venye iko na matusi mbaya. Na venye iko na matusi mbaya. Ndio by the way ukora ceceni ri. Utire mundu kinya muthigari wa traffic. Utio toy. Magweta irio. Kinyare amebara. Kana bwana mkubwa ametusiwa na kamtu. Ameitwa kitofu ya. Ametusiwa na kamtu. Ana kitofu ya kapati. Negari anarogambia cia matatu. No ena information. Era information ni. Mundu wina rwake. Mundu wina rwake. Andu mana happenirwo ni maundu. Andu mana happenirwo ni maundu. Andu na mana kiruma nginya maciu. Ugatumira ugatuma message. Na umusevete akau. Na macohi maku wikirabu. Ngo ni mundu urenda kuruma. Mundu kwenda kuruma. Ukandika uguo. Ukamwandike. Ukanda ritwa ri. Ugethi kuihinya ri. Igakorwo ni athie. Igakorwo ni ombuka. Na we tondu ona ugana tumira ma love message maciu mao na oni men. Kana watumira mutumia message takumarika kumukinyira. Ado mekeza maajabu no ya irumi. Mono ni amenyerere mono. Kwandika kwaja uguo tegute wena time compose. Irumi. Na watu ro igotine. Ona ko mundu cia ragwikite atia kana atia. No utiragwo njera. Ugetherwo kindu gitagwo kiria. Itagwo kacibiru. Kana itagwo ndui kana faini. Utiragwo kou. Ona ko ragwikite atia. Igwate wahurwo faini ya 40,000 kana 60,000. Tondu wagwita mundu mukonya wa dinoho. Muruma. Athiaga igate na mento aguici. Ni ndo agwitwo uguo. Ndarahota ku perform wega nginya wira-ini. Koguo ni akoretwo agitira wira. Ona nerare monde njute icimwe cia family. Ndi undu wa uguo amwitire. Wakirirwe makiri marugamite hau mena makobia. Me hau. Tiende mareka submission. Ukaigua yona my client. Ukaja kuigua my client. Ukamenya buzz. Era uri hau. Urugamite hari uguo. Ugikira mokiuga bali no komandi andikire message iyo bali. Ukaigua. Na no yagwa tiuragio kake kana cia thie iguru. Ona katikana urehe uria waru wari urume. Ndugetio. Uragio kani uretikira. Oiga nduretikira ri. Ukaigua rumande thiku thate. Na kandika hau cirangu ka mention windiriku.
Rĩu andũ aingĩ nĩ gwĩtĩkĩra metĩkĩra. Oro faini tene ni tene. Oro faini tene. Kana mĩeri ũikio thĩ faini ya ngiri cigĩte kana thĩinĩ mĩeri ĩtatũ. Andũ ũthiĩ kũrĩa nĩ ndarũmande rĩ. Akiuga Nĩ ndamũrumire. Na indo ũkoria atĩ na indo ũrĩa nĩ marauga ũrĩa wamwĩtire marageria gũtranslate gũtiramenyeka tondũ we nawe wamwandĩkĩire na Gĩkũyũ ũkĩmwĩta nguyo ĩna mũhare gũtiramenya nguyo nĩ ndũ na Gĩkũyũ mũhare onaguo ndũratranslate wega Mathiũĩ rĩu nĩguo wamwĩtire rĩu no kũdescribe-irwo yona the guyo that is written here is a certain type of a monkey, which is close to orangutan or a nape. That is the one. And the muhare that is talking about here is kind of a disease. That is scratch a lot. That makes the orangutan scratch a lot. Ogora jaji atoma sisi oguo wega. Oi, kai mundu ena kena irumi njoru atia. Ogotwirwo tu no nginya no mwaka no rĩrĩ o mbia ono cio kwenda kũrumwo na ithurumi icio cia mũkinyĩra okorwo nĩ mũndũ serious I'm telling you atakupeleka mbali sana nĩ wĩra ũgĩcoka nduĩke ndĩ na gĩkinyĩro ũrĩa intended gakinyĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ we ĩkoragwo ĩ double tragedy ũkĩrĩ o ngiri 70 no ũrĩa ndana feel ũrĩa pain ĩrĩa ũrendaga feel ndana feel irumi icio ũrĩa arendaga irakinyĩire mũndũ ũngĩ irakinyĩire kwanja mũnene irakinyĩire mũnene ndĩrona kwĩ andũ metuaga atĩ nĩ moĩ namba ya mũndũ na mũtwe agĩtũma okorwo nĩ message kana akĩhũra ndatindaga atĩ akĩdial ndathiaga phone book-inĩ nĩ kũdial kwanja nĩ kũhihinya ũguo akahihinya 07 bla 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 kaigĩrĩra gũtũ-inĩ ũkaigua we kĩhoru ũrĩa metanaga ũkaigua kubafu ndambua leo unapigia nani kubafu ũreta ũkĩhoru no ũkũhũragĩra ũrĩa thimũ-inĩ yaku wega pole ũkambia kũmĩthiĩ thuru ũkona harĩa hakĩrĩa rĩ harĩa haigĩrĩ rĩ wĩkĩrire 3 nĩrĩo wĩkĩrire athiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ agakwamba kũrora na irumi icio ningĩ ũgacihoera nĩgetha igĩkinyĩre ũrĩa ikwagwo gũkinyĩra to gũikia irumi oro ũguo wona warĩkia kwandĩka rĩ ũkagwa maru-inĩ onake gaiteithia irumi ici itigathiĩ kwĩ OCS ikinyĩre mũndũ orumanĩte wega mũtumia akwendaga kũruma mũrũme wega gatũmĩra mwandĩki tikoragwo ũndũ ũngĩ athiĩ akabutwo wĩra ũkũbutwo tu mũndũ nĩamenyere na ĩrore tondũ andũ nao irumi mareke ngwĩre Ngai irumi andũ mandĩkaga na andũ itarĩ kũĩkaine irumi cia gwĩtana nyamũ rĩu reke ngwĩre nĩ cia advance tũnyamũ nginya ũtangĩmenya nĩ twanako ũkũrumwo by the way na mũndũ ũkarigagwo ona ũkĩrumwo ũkarigwo gwĩta kĩ wega tondũ ũranyita kĩrĩa wetwo okũu gatagatĩ-inĩ no nawe ũngĩkorwo wĩ mũhoi-rĩ igũrũ rĩrĩ nyitaga irumi icio ikadaivatĩra andũ anene mũndũ ũrĩa ũkũrumanaga ũkaigua ũrĩa athĩnĩkire akonanwo nake imagine wĩna taritari wĩ cero wĩna taritari na mabuto macio metagwo tracksuit wĩna tracksuit na kĩrĩa ũrĩa ũraire na kĩvesti na ya maitho ndũgwĩthambĩte otagwĩthamba maitho ona wĩna gĩciko tondũ ũhingũrĩire arĩa wĩna gĩciko ndũnarekwo ndũnarekwo nginya wĩgĩte na ndũrerwo nĩkĩ wĩkire ndũrerwo nginya nĩkĩ sana mwenda zake mwalimu George wa Jaro riborwetagwo nakupatia address. Giving you my address. You sent me that letter. I'm telling you. They wanna adore mego kwa ya tudo yuri. Amera tinye that to mo ajari. Akali go tele una be eta kirede ku. The same oria
wandiki wa marũa wathirire ũrĩa tũmithi twathirire ciakuandĩire hamwe nga kaput na kuna kũndũ thia ũkaigua wa insist wandĩke atĩ ũiyũrie hau PO box PO box ũkerwo atĩ no nginya ũiyũrie ai marũa rĩu makoragwo me corporate yes when it is corporate wakinya nĩ ũhoro wa corporate kĩaranĩria rĩ na maũndũ marĩa very official macio rĩu no nginya mandĩkĩrwo marũa no mahinda marĩa tũrarĩ andĩkia marũa mũno no gatwara kũrĩa post no gakĩra sitembo ona waikinyaga andũ ũkona ndũreterwo marũa ũkeyandĩkĩra athiĩ waikia posta ekanda yandĩkagĩra marũa ũgĩtwo ĩni ũragĩtĩrwo rĩu magĩtanĩrwo hau atĩ ũkona mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ ũrĩa wĩ njutĩ agoka na marũa yamanyitĩte ũguo mena mbahaca yakoragwo ya white na tũnyamũ twa blue hau gatagatĩ-inĩ rendi wanyita agoka na marũa kaigua rũgama harĩa amarĩkia maũndũ mothe rĩu atuĩka nĩ ihinda rĩa kĩ rĩa marũa gwĩtanĩrwo na rĩngĩ rĩu ũkĩrĩ thĩinĩ wa boys school nĩ weo ũkaigua mambia gwĩtanĩrwo kaigua Thomas Kimari ũkona ũkĩra agathiĩ akoya marũa ũgacoka ũkaigua rĩu ningĩ gwĩtanwo John Wanyoike ai karete wetere kwa jawi form 2 wanyita form 2 marũa marĩa megũkĩte gũtirĩ marũa mangĩ ma form 2 tiga maku ũkaigua wetanwo marũa maku hau Simon Kamau ũkaumĩra ũkamenya macio nĩ maku ma kwĩyandĩkĩra ũgathiĩ kuoya na maita ndũngĩatũmũrire he mũndũ ũngĩ ũrona aca na wĩna roka ũgathiĩ ũkamahingĩra hau ũcoka ũmoya ũrĩinũka namo ona marĩa rĩngĩ makorwo mandĩkĩtwo na magacorwo ngoro gagacoka gatũrĩkanio na mũnyuge gatagatĩ rĩrũ ũkĩona ũkeyandĩkĩra marũa na handwriting ĩngĩ no keyandrecera we no gathiĩ waikia posta magoka atarĩ ũkombo athaiko mũndũ ũgwĩtwo mũrwaru indĩte akaigua ũkombo rĩu nĩwathira no yathi nĩwanĩrĩrwo you had a guy yes ndagaga o hingo ciothe tondũ gwitũ matutaga atĩ o mũthenya wa Mondays nĩo marũa magĩragwo na gwakĩrĩ prefect ũrĩa wakĩrĩ nĩwe postmaster agathiĩ akagĩra posta posta magĩragwo nĩ mwarimũ headmaster akagĩra kwĩ headmaster akagĩra kwĩ headmaster nĩgetha moke mathomo harĩa mwetagĩrwo harĩa mbere kana harĩa parade-inĩ kwarĩkia mwarĩkia gũcuria bendera rĩu gwagĩtuĩka nĩ ihinda rĩa postmaster akiumĩre na hĩndĩ by the way gwakĩraga mwarimũ ũrĩa njutĩ handũ ha mũgĩre akamathoma agetana marĩtwa macio wanyita wena ũkaumĩra ng'wang'ũĩte ũguo tondũ wĩtagwo Simon Kamau marorwo makoneka nĩ Simon Kamau wa form 3 ti wa form 1 Ndio wĩciage nĩ guka guo kwandĩkĩire marũa na matiikagio mbia andũ manginyĩra marũa no ngĩakũnjire mbia atĩa nĩ ikũmenyeka itiokaga marũa macio ndũngĩamonire rĩngĩ ũhoro gathirĩra hau magĩtia wĩikagio mbia mahinda macio tene kũhinga ikagio ciringi 200 hau thĩinĩ ndio wĩikĩrio hau gatagatĩ ka marũa andũ arĩa ngwĩcia me posta nĩ mahotire kũroraga gatawa mokire nako takarĩa ka x-ray koya marĩa na mbia na wakoya oro mũnene gwĩtĩrwo marũa tigo guo wacha rĩu ũcoke ũkorwo rĩu wĩ high school na wĩna girlfriend wĩ high school another high school akwandĩkĩre marũa Zoomet 2 I'm telling you akwandĩkĩre agacora ngoro hau na akamĩtũra mĩtwe igũrũ agacora kahũa ka wendo na agakwĩra you are my all ndio nake biology no kũgwarago Nikuwa roko waragwa na nĩ marũa akwandĩkĩra andĩka marũa mũtũra mũcokagia tigo ũmenye kwenja nyamũ icio ciĩtagwo stamp mũndũ agũraga tene kai maciringi 7 kana 14 we ũragĩũkire nĩ ũrathomire wĩ mwĩthĩ mũno stamp twagũraga ciringi 2 na ciringi rĩu agũraga ũgaciĩkĩra mũkebe-inĩ wa geometry haha
wakomanĩria ndĩ mũkevanjo metĩrĩ wakoragwo na karatathi karĩ ho thĩinĩ harĩa tũindo tuothe twakomagĩra kĩingĩraga rĩu wahithaga stamp na hau rungu na nĩ ciagũragwo thukuru nĩ kũrĩa andũ mendagia nyamũ icio kũrĩa andũ mendagia stamps ũkamĩendia ciringi 5 ĩyo nayo nĩ raikĩirio marũa nĩ raikĩrio nĩ mũbeithi wĩ kũrĩa thukuru na wĩtagwo kĩrĩa Morogoro nĩrenda kũ-reply rĩu nĩrenda kũ-reply akambia gwetha no wĩna kĩ na stamps na cia ciringi 3 ile ekomandĩrĩria hau 3 ciringi 3 bas nawe ũkamwĩtia 5 bob wathondeka 2 bob 2 bob is a lot of money, rich man in that school kwĩre no life is good, life was good na gũkĩandĩka rĩu marũa macio coka yakora he andũ baire mangĩrĩ handwriting yarĩ thaka mũno nginya nĩ meragwo mũndũ akamwĩra ũnyandĩkĩre nake akarĩhia nake akarĩhia it used to be like that akarĩhia na nĩ ma address maingĩ wamoyaga rĩrĩa mwathiĩ nyamũ ta music festival na mathako mazone wacemania na makĩa kwanja arĩa thukuru iria ciekĩraga irinda ciĩna mabiriri they used to kill guys sons of Abraham na mena school bus nene siku ya South Teto Girls na ithuĩ tũgĩthoma cukuru wamĩtagĩ South Teto cukuru bus nene school bus yakoragwo ĩ Bedford ĩgathondeka bathi rĩndĩ irokire nĩwonere arĩa a Mr. Kamau exactly ĩyo icio ciakoragwo ciĩkĩrĩa okorwo nĩ mũthiangĩte okorwo nĩ ta thukuru yanyu rĩ wakora rĩngĩ ndĩkĩrĩ na school bus ĩyo nene no ĩna kabathi nona tũkuaga kĩrĩa tũkuaga kabici na gũkũ kĩrĩa kuma na gũkũ wĩtagwo kĩrĩa kĩrangobu ndiũ kana nĩ ũtuonaga twĩkururagia harĩa ũguo kĩambata harĩa kĩrĩa nĩwatuona kana nĩ tũthirithiri kau gagakorwo gakunĩkanĩtio gacoka gagekĩrwo mĩbomu agĩrwo mĩbomu kau nĩko karĩ mũtransferaga mũgĩthiĩ gũthaka basketball rĩu kũu nĩkuo rĩthiaga kuoera ma-address manamba marĩtwa ĩkoya marĩtwa nĩgetha ũgathiĩ ũkĩgũraga mbahaca na nyamũ ĩtwo na full scap exactly na airĩtu acio marĩ o generation nao na kuoya kĩrĩa marĩtwa na kĩrĩa tondũ na on the other end nĩ maikaraga metereire marũa nĩ aramenya ndarĩ na anything no malavu language she's very serious na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ na mathomo make no rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩte na kũu rĩ mwathiĩ na kũu na mũgĩcemania thukuru nyingĩ rĩ akamenya kũrĩa nĩ gwetha mũndũ ũmwe ndĩmũhe rĩtwa na kĩrĩa gũkũ kũngĩ naku akoya thukuru ta 4 mũgĩcoka thutha wa mathaa games gũthira rĩ Monday kana Friday gacoka rĩ mũrĩiguaga Evelyn Gathoni Evelyn Gathoni mababy makaigua ũru matirĩ na andũ akũmandĩkĩra matakĩheanaga marĩtwa na box it used to happen yes atĩ he mũndũ wagũraga nyamũ ĩyo kabuku kau gekagima nĩ ũndũ wa icio nĩ arutage hau andĩkage hau akandĩka thikũ ici nyonaga ciana ciĩkagĩra atĩ rabu wake hau nyamũ-inĩ ici maũndũ kai indo iria ciarĩ cia bata kai itarĩirwo kĩene mũno bũrũri nyamũ ĩyo ũngĩakorirwo wĩ nayo nĩ wendagia yagũragwo ciringi ciringi ĩmwe karatathi kau kamwe nĩgetha na hwainĩ kana ihinda kwanja prep ihinda rĩa prep ĩndũ prep gũtirĩ na mũndũ rĩu ũrakũgia hau arĩa angĩ magĩthoma biology nĩgetha magatuĩka marĩgĩtarĩ we wĩ busy na wendo ũrathiĩ nginya dictionary-inĩ gwetha marĩtwa marĩa maritũ nĩgetha ũmwandĩkĩre ũmwĩkĩrĩre hau nĩmakorwo ũkĩruta dictionary mageciria nĩ gĩthũngũ kumbe nĩ love ĩrakũgia wĩ form 2 atĩ nĩwairwo namba nĩ mũhiki wa kĩrĩa box wa ya cukuru yao na arakoe rĩtwa
It used to happen, by the way. Yes, na no igwa address ici no igwa riu na itiramenyeka uhoro itimenyekaga uhoro ona ciarehire thina nginya andu a posta magioka makirehe namba ingi hau mbere makiuga nigetha kamenyekaga tene utiare otu maundu macio ni mbere kana ni haria muico ni thutha haria wikirikire hari kucikagirwo okato ni teo riu ya Wanjaru ugaga soko kaigwa haria muico ni 00200 ukerwo ati akionga ni angara eo ni akangari Odiari uguo aza wakorwo ni address yandika kuna ucoke wandike ni tari marwa maria kutwogera PO Box 22 Mukuroi-ini kwamenyekaga macio ri guti kundu kungi mangithi na ndi arimu megurukagia makahingura marwa macio arimu eri marari tari king to wi guku tondu mwarimu ni akijaga kwanza discipline master agona mukire uramukira marwa ni mawendo ugeterwo muciari ukaigua marwa maku mwarimu agoka na mukirathi agathoma na no akiria mwarimu wa physics adoke guthomithia physics in this class we have guys who have decided instead of pursuing their education, they are seriously investing in love. Okay, Mr. Mugai, Jonah Mugai, stand up. He's a very lucky man. On Friday he received like 6 letters. But I'm going to read just the 2 of them, just 2. So that you see what I say. You are not studying. You are not serious with education. Agaperiria guthoma. Okay, we are dearest, beloved. My one and only. Nakairetu ka muruguru. Muruguru kamwendera wikia etagwo dunking. Ina basketball. Iwe gututiari basketball. Gutiari etagwo dunking. Gutiari icio. Ame dunk. Amanya ile na uko thutha ine. Niweo. Ndio wa ukorwo ati we niwe wekira mibira haria kiria ri haria bakiboke kabuini haria iguru ni ngerio by the way ndahitagia ri agicomoka mukirikia kiria yo ri ri tugoka tunyitete twiri haha njohero oire PO Box ta kenda ioire ona ni andu acio by the way no wakoraga na mena anake athianake ni fellow friends oku ucio nake wira wake wakoragwo tu ona mwathi we wona mwathi kama na ujue kazi yako ushakuja na pena na nini na pepa wiraka ni kwa na manamba ma PO Box ado ya matengeraga short laces really na 100 meters used to receive a lot of letters from very fine girls. And my friend from all the way from a place called Gatodo North. After the 4 years. And without receiving any letter, in his 4th year, he decided to write himself a letter. Kaya kira. No kaya ita dia. No, what we dia vega ri. No penya no kwari na DCI. Akomenya kala mundu ucio ka marwa macio maumite ku. Woka mundu mwitaga Kinyanjui. Kinyanjui. Kana Mose. Wewe igatiriri. Na Saimo. Hiyo leta najua kuna vile alifanya. Hiyo leta by the end ya kujiania kia. Adio waikia nigetha moke. Wito haria mbere. And I want to know two people in love, don't they mixed day school. And a mixed day school. Then adora mari in love maradi kana marwa magatwara post nigeza mete. Medukuru. Bale dhukuru yo. Meteru haria. Mageteru haria mbere. Ai, corruption. Ide abereria. Marwa masi ati wakinyaga hindi ati mundu ari so much in love ati bahasha yo ukimihithika tondu rimwe niaga kunyita wega ri ugekira haha wahakaga mata nigetha uria wahakaga mata nigetha unyitithanie ugekira tucukari hau ni nigetha nyita wega na akihingura ati amenyete mwendete ta cukari ucio you are very symbolic. Na thini ugekiraga chewing gum
But those ladies, they are very old now. They can't understand. Wamereceive mapenzi mpaka hawajui mapenzi ni nini. Wamepokea upendo. They no longer understand the language of love. They don't understand that language anymore. They now want the language of money. Yes. Yes. That's the only language wanaweza sikia. It used to be a lot of fun. I'm telling you. I made life so interesting and schooling so Ukira interesting. mundu mwire ati aka PO box era aligo PO box ni ati inya ithatu mugwanja PO box 347. waja kaba ukuria pin inasimamia nini na u post office box. So hiyo ni nini? Anakuuliza post office ni nini? Ni nini? Akali ono makire kona nyamu icitagwo success card ya gaciro mama na meriri ciringi mana me na twaciguraga ciringi 5 cikiritwo kimarahura mbica iriku kana ihwa tia hikere mena jini kana na kire mena jini asa no ihwa agekirwo ka rose flower hau ndwe ndacokire kumenya we mwe ahura ndacokire ukora murato ucio wakwa koragwo guku riva road etagwo JKN photocopiers no we thondekagira makehura na nyina wa ciana hau. Kenya is a calamity. Atokire kumugora rivarori na ndirĩitire ndatũmĩirwo ĩmwe yake kana mũndũ ũngĩ ndĩramũmenya tarĩ ngũĩ tiga gũkũrima ndio yake tũcemanĩtie ndacokia meciria makwa na thutha wega rĩ ũngĩmane wakorwo hana success card mũndũ wakoragwo success card -inĩ ũyũ era mũbuto wa jini na sati ya buru enyitanĩirie ũguo mena another lady ngĩmũria kĩja that's my wife and they did it.